Maithori maruo rwa muciari kuri mwana kuona ndikoretwo ari thabarĩ hũthũ ya ndwari ĩrĩa ĩgũmĩire mwana wake wa mũirĩtu. No korwo ndona no yoneke ekirwo ndikĩragwo atĩ hau niho rĩu thĩna wake ũngĩhana ta wakinya mũico. Gũkũ tũkanyitwo ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa Mary Njeri na mwarĩ wake Lydia Muthoni mahetwo raro mwena wa Babadogo gũkũ Nairobi kuona matingĩhota gũtuma thabarĩ kuma o Embu kwamũkĩra ũrigitani kuona Muthoni no anyitĩke nĩ ndwari ndagĩka oro yothe. Higo ciake cierĩ nĩ ciatigire kũruta wĩra. Thutha wa gũthiĩ cukuru akĩinũka agoka aimbĩte magũrũ. Rĩu nona rĩu agathiĩ thibitarĩ dispensary. Aheo tũtawa akanyua kiumia kĩmwe agoka wega. Akoma agĩũkĩra nĩ mũimbu. Rĩu agĩthiĩ ũguo akĩanjĩrĩria rĩu kũimba nginya nda. Thĩna ũyũ nĩ wehĩrĩire na gũcũngĩrĩria Muthoni gũtiga thukuru kuona arĩ mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa secondary mwena wa Embu. Gũkoma ũtukũ ũmwe nĩho rĩu ndahũrĩirwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa athiaga round tondũ ũyũ mwana ndangĩthondekekera kũu. Makĩhũra thimũ niho monire mekũmũrehe kũrĩa Nairobi Women. Kĩoya ambulance tukĩmũtengeria nginya Adams, mũrimũ wake nĩ wa higo na no nginya ekĩrwo higo ingĩ ciothe ciake nĩ. Kũringana na mũtaaramu wa mathĩna ma mwĩrĩ ndagĩtarĩ Wainaina Wanyoike kuma thibitarĩ-inĩ wa Komarok Modern nĩ aratarĩria wĩra wa higo na bata wayo mwĩrĩ-inĩ. Thĩna wa higo tũkĩũrora in definition tugaga nĩ harĩa higo ĩraremwo nĩ gũkorwo ĩgĩthambia thakame nĩguo ĩhote kũruta gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Kũrĩ maũndũ ngũrani marĩa macũngagĩrĩria thĩna ũyũ. Nĩ ndawa ta ya mũthemba wa ici ciĩtagwo brufen. Ũgakora mũndũ nĩ acitũmĩrĩte gwa kahinda kanene. Kwĩ ingĩ tuga nĩ mathĩna ma genetics. In case hakorwo hena tũmahiga ta twa kidney tũrĩa twĩtaga kidney stones ta tũtũ block. Mũrimũ ũngĩkorwo nĩ ũrĩa twĩtaga wa sepsis ũngĩkorwo nĩ ũrĩa ũgakora bacteria nĩ cingĩhire mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũcio noguo no ũrehe thĩna ũyũ. Ndariri cia kũmenya rĩrĩa higo itararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Higo mũndũ ambagia kũimba na ũthiũ ũgacoka ũgathiĩ magũrũ. Kaingĩ no ambĩrĩrie kũigua mwĩrĩ ũhoerekeire atarĩ na hinya na rĩngĩ ona akorwo na nĩ araigua nginya gũtahĩka. Mathugumo make marĩa arakorwo akĩona nĩ megũkorwo manyihanyihĩte. Muthoni nĩ arabatarania ũrigitani wa narua kuona ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ. Gĩthimwo thakame n'ũyũ niĩ gũgĩtuĩka niĩ ndingĩmũhe. Gwatuĩkire atĩ anga tũmĩaka twakwa nĩ tũingaingĩ korwo nĩ brother ciake mathimwo gũgĩtuĩka ningĩ itirarĩngananga ngurubu yake. Kũrĩ njĩra itiganĩte cia kũrigita thĩna ũyũ. Dialysis mũndũ no ekwo rita rĩmwe na higo ĩrikave. Kwĩ ndawa ciheanagwo nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩruta maĩ maya angĩkorwo mũndũ nĩ kũimba akĩimbĩte. Tuge ci affect cierĩ kaingĩ tũ advise-aga mũndũ ona arĩ akĩone dona wa kũmũrutĩra higo ĩno. Ũrĩa wacemania na higo ĩranyita wega na ĩkaruta wĩra wega ndakoragwo na gathĩna ona hanini. Kuona mũtũrĩre wa Muthoni nĩ ũrũgamĩte na ndarĩ na wĩki nĩ ũrĩtie mũndũ wothe ũngĩmũkua tha amũteithĩrĩrie. Na nĩ ndĩrahoya ũteithio mũndũ ũngĩhe higo na 700,000 iria irendekana nĩ ũndũ wa transplant. Anjiguĩre tha ahe na nĩgetha nduĩke wa gũcoka thukuru, nduĩke wa gũthoma na ciana, nĩgetha nduĩke wa kũgĩa my dreams na mweka ũguo nĩ ngũkena. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũrĩ paybill number ũthiĩ kũrĩ business number 400-200. Account number nĩ 111-992-889 kana namba ya thimũ 07-893-172. Rĩtwa nĩ Mary Njeri. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.